Ndakoire murata na muthikiriria wa rwiga rwa mana mwathani agocwo ni kahinda kangi kega ona kamweke Ngai atuhe tuthie na mbere kwaraniria na kumaniriria na kiugo giake tugithie na mbere na ndereti ira tukoretwo nayo kiumia giki, na ni ndereti ya gutua matua. Ciana cia Ngai ituaga matua mao atia, twikaga maundu atia, nu ututongoragia kana niki gitutongoragia riria turatua matua. Tutuaga matua tondu andu aria angi niguo mareka ka tondu niguo twerwo ni arata itu kana aciari aitu kana andu a family, kana tutuaga matua tondu ni tuhoete na tukamatha Ngai na tukamenya niguo Ngai angienda tutue, na ino niyo njira iria Ngai angienda tugere. Nderetio niyo tukoretwo nayo kiumia giki giothe, uria ciana cia Ngai ituaga matua. Ira ni turonire ati andu a muhiriga wa Lawi thiini wa Israeli ni matuire itua kurugama mwena wa Ngai riria andu aria angi mahoyaga mihianano ya gacau karia kari ga thahabu weru-ini. Riria Musa augire aria othe me mwena wa Ngai ni moke kuri nie, magitua itua ria kurugama na Ngai, nake Ngai agitua itua ria kumatheria matuike ndungata thiini wa nyumba yake. Ni kuri itua ungitua nake Ngai aturi augite ni undu wa itua riu watua, riu nani ni ngwiheana kuri muturira waku na njira fulani. Ngai angiro tuteithia thiini wa matua maitu, tutigatuage matua ni undu wa public opinion kana ni undu wa peer pressure, ni tondu uria andu angi marauga, no tugatuaga matua tondu ni tuhoete tukamatha Ngai na tukamenya njira iria Ngai angienda tugere na maundu maria Ngai witu angienda twike. Ni tuguthie na nderetio muthenya wa umuthi. Ndiramenya ni tuonire thiini wa kiumia giki Elija agitua itua kana akira andu matue itua. Elija ari munabii akira andu amatue itua, akimera angikorwo ni Bali murenda gutungata ri, riu kimutungatei. No mungienda gutungata Ngai, mutungatei. Ti wega gutura mutaganiirie mumikaga mugithuraga maundu ngurani. Na ndiramenya Ngai ni akoretwo akinduithia personally iguru rigi undu ucio, akanjira riu ri angikorwo urenda gwitigira ri, angikorwo urenda gutuika wicuo ri, ndiri na anxious ni undu uria maundu marahappen ri, tua itua tondu wanona Ngai agikuhonokia hau kabere, wanona Ngai agikurwirira, wanona Ngai agigutemera njira kuria gutari njira, kota ngitua itua ria kumutungatira handu ha ku give into fear. No menya turatura matuko mena guoya, ugathie handu karwara ukagia guoya, ugathie handu kaigua kurathie ukagia guoya, kona twikihire gia siasa ukagia na guoya, ugatura na guoya. Ngai arakwira uria Elisha erire andu aya, kai mutangitua itua handu ha gutaganiria, angikorwo Jehova ni Ngai, kai mutangi mutungata na mumurumirire ari o we muni uria angimwikira. No angikorwo murenda gutungatira mihianano ya guoya, mihianano ya githagathago, kwaga kuiganira, mutigithie na mbere kumitungata. Ngai angiro tuteithia. Thutha hau ni hakinyira handu na Elija ona Ngai amuhe uhotani munene uria amuheire kirima gia Karimeli. Ni hari mutumia wa muthamaki wetagwo Jezebeli, nake agitua itua agikorwo Elija ni oraga Ngai ciakwa ciothe cia mihianano na anabii ao, riu nie nanie no nginya ndimurage. Na tondu akiri o mundu akigia na guoya, reke ngwire ahunjia ona mahunjitie topic nene muno ni makinyaga handu ona magatuika victims. Elija agitigira na agituika wa kura. Ni wega turirikanaga ati uria maundu mangithie, miturire itu ikoragwo moko-ini ma Ngai, ndikoragwo moko-ini ma andu. Gutire mundu ugikuruta muoyo Ngai atetikiritie. Elija akiura na ni athire kundu gwetagwo Horeb, kiu nokio kirima kiria getagwo gia Sinai, agithie akihitha kuu. Na riu etoro ri Ngai ni amwaririe hau, agikinya handu akimwariria akimuria niki ureka guku Elija. Riu nake Elija ni ari na mentality no one haria kirima-ini uria ciana cia Israeli itiganite na Ngai, no uria ari o we wika utigarite tari munabii wa Ngai. Akimwira ni ndiramenya yoge ni matuire itua ria gugutiganiria, mahoete mihianano, matongorete ni Jezebeli, magekora wothe mangienda. Nie wika kwaja niguo arera Ngai, no nie ndigarite munabii waku. Ngai ni amwaririe akimwira ati kahinda o gothe thiini wa generation cia guku thi ni akoragwo na aira ake, kana ni akoragwo na ratungita matigari make, remnants. Ni akoragwo na andu maugite ni tukurugama na Ngai, ni tugutia Ngai ona tungikorwo kuhana atia. Ni ndiramenya ni urakinya handu karora uria maundu mahana ukarigo ni kuri andu metigirite Ngai guku. Warora level ya corruption thiini wa bururi ukarigo mwathani guku wabici no ukorwo mundu wetigirite, bururi no ukorwo mundu wetigirite, ukona ati ari we wika. Na ni ndiramenya all of us twika victim, tukona tari o ithue turugamite na Ngai kana turamatha guteithia Ngai. Ukarora ahunjia maundu mamwe marandika Facebook especially megie politics kuria kwika inama
ukarigwo kai kurathi atia mwathani utheri wa kanitha wathire ku ngakira Elija ndukaigwo wina thina Elija ona wona kuhana uguo ni ndiramenya ni undeteire ni ndiramenya ni urugamite na nie no kireke ndigikwire ndina ngiri mugwanja ndihithiire nie mwenyewe hena ngiri mugwanja matari mainamirira Baali akimurehe into perspective akimwira towe wika ni kuri na mundu ragucia mwena uria ni kuri na kathekete blessed urahutia mwena uria ni kuri na Elisha toi ni kuri na mundu uragucia urugamite nani wena uragucia mwena waku ndina ngiri mugwanja matainamirire Ngai matainamirire Baali ngoro ya Elija ikigia hinya tuthoma ciugo icio ndene kuri athamaki wa mbere 19 no mithome yothe wagia na time no reke nyambiririe muraini wa 14 muraini wa 13 uguka guthira mariko marauga atiriri hindi yo mugambo ukimuria atiri Elija ureka atia haha ni Ngai uroria Elija nake Elija agicokia atiri nie ngoretwo ndina kio kinene ni undu wa Jehova Ngai mwene wa hinya wothe andu a Israeli nao ni maregete kirikaniro giaku makamomora igongona ciaku na makoraga anabii aku na ruhiu rwa njora nie no nie nyiki ndigarite na riu ona nie ni marageria kunjuraga ni Ngai uramwariria Ngai akinya hau akimwita akimuhe instruction no uthome kuma muraini wa 15 no Ngai akirikiriria aramwira atiriri muraini wa 18 na riri nindetigiirie ngiri mugwanja thini wa Israeli othe aria matari maturiria barudu na matari mamumunya ni Ngai urera Elisha na ndienda gukumiriria muthenya wa umuthi my brother my sister wana kinya handu ukona torarwa Baali oika ukona tari uratetera Ngai ukeiga we muthingu ukagia na horo wa gutungatira Ngai kana ukagia na kio ya gutetera Ngai thini wa maundu maria wikaga thini wa maundu ma muturire ukona tari oika kinya warora andu aria maugaga mwathani agocio andu aria marega nimetigirite Ngai maundu maria mareka ngoro yaku ikainamo karigwo mwathani kario nie nika ona ni ndana kinya handu karigwo kaida twikire karimu andu mareko na mageko na maundu mao makagirira kaida twikire karimu ndana kinya handu ngeuri uguo my brother my sister no Ngai ana nyumiria kiugo kia kanjira ndukamake othe marahoya Baali urona tari we wiko rahoya ndenda gukwira muthenya wa umuthi ni kuri ni nditigeirie andu mataturiirie Baali maru ni nditigeirie andu marahoya ni nditigeirie andu mataturiirie mihianano ya corruption maru ni nditigeirie andu mataturiirie mihianano ya tribalism na kwaria uru maru Ngai akiumiriria Elija ni Ngai arakumiriria muthenya wa umuthi arakwira towe wika utigarite towe wika mwiroreri utigarite Ngai arakwira ndinao matare maturiria Baali tu Jane David ndukamake ndinao matare maturiria Ngai tu agakororaga matare maturiria Baali tu kathe Kate Price agakwira wiumiririe wikire hinya ndinaria matare maturiria Baali tu Karathi Haroni agakwira wikire hinya ndina aria matari maturiria Baali tugakue ngoro ndukananogio ni gwika wega tondu hindi ya igai no iroka ungiaga gukua ngoro ni awana kinya ukona ta we wika Ngai aratwira tutue itua ria kurugama ona ngikorwo wave no ikorwo inene muno ona ngikorwo andu aria angi ni mareka uguo ona ngikorwo andu aria angi ni ma compromise Ngai aratwira tuthie na mbere kurugama tuthie na mbere kumuhoya ario wika tutigeki undu tondu andu aria angi ni mareka turugame na ma ya kiugo giake na reke ngwire Ngai ena ihiritu tukiaga gukua ngoro niguo mandiko maratwira mandiko makagata nibuku ria Timotheo wa mbere tigitina githerukia Ngai ni kirugamite na Ngai ni oi aria mari ake na reke ngwire my brother my sister Ngai ni oi aria mari ake gwicira rira hakinyire haha Elija kinoga kira Ngai no nie ndigarite nigetha Ngai amuonie to we wika ni amwirire kwanja tiga uguo hena uria thuite itua ati niwe uguthie gwika ati niwe uguthie cover from you kana niwe ugusucceed akiruthi ugaitiriria Elisha maguta thie kundu kuna wike undu muna reke ngwirira wakinya handu ukaigwa ta wanoga Ngai no agikuhe horo wa huruko no ndirenda gukumiriria muthenya wa umuthi ndukanakue ngoro tondu tiga we ni kuri na Ngai atwite matigoturiria Baali tu kana ni matwita itua riu na makaiga ni Ngai meguthathaia ni tuguthie na mbere topic ino next week nigetha tutuike akumirekereria ndina Ngai ni arakwariria itua ria kurugama na Ngai irrespective yo ria andu angi mareka ona ni ahunjia aria nene hihi aria oheta gitio manja gwika maundu karigwo mwathani unoguo hoyagwo ndugakue ngoro my brother my sister thie na mbere guturiria Ngai maru
ndukanaturĩrie Baali maru. Ngai amatu-inĩ nĩ arona na reke ngwĩre ena irĩhi. Reke tũhoe. Nĩtwagũcokeria ngatho Ithe wa Mwathani witũ Jesũ nĩ ũndũ wa gũtwarĩria na gũtũmĩria kiugo gĩaku, watwĩra atĩ tũtikananoge nĩ gwĩka wega. Elija nĩakinyĩte handũ akona atĩ arĩ we wika warĩ na kĩo gĩaku, tarĩ we wika warũgamĩte na rĩtwa rĩaku, no nĩ wamwĩrire Mwathani hena arĩa wĩigĩire 7,000 matarĩ maturĩria Baali maru. Na nĩtwetĩkia atĩ ona generation ĩrĩa tũrĩ twarora bũrũri witũ tũkarigwo Mwathani, karĩ ithuĩ tũrĩ aika, karĩ ithuĩ tũkoragwo na kĩo gĩa gũteithia Ngai na gwĩka maũndũ marĩa wĩkaga we wendete. No nĩ watwĩra atĩ nĩ kũrĩ na arĩa ũthurĩte, wĩna arĩa wĩthurĩte. Mũthenya ũyũ nĩ ũratwĩra atĩ wĩna 7,000 thĩinĩ wa Kenya matarĩ maturĩria mĩhianano maru. Na Mwathani tũtigakue ngoro, teithia my brother no teithia my sister matigakue ngoro thĩinĩ wa biacara ciao na mawĩra marĩa marutaga, matigaturĩrie mĩhianano maru. Mwathani mateithie matigakue ngoro thĩinĩ wa family ciao, ona kwĩna mathĩna maingĩ marĩa me thĩinĩ wa bũrũri ũyũ, mateithie matigaturĩrie Baali maru, mathiĩ na mbere gũkwĩhoka Ngai. Nĩtwagũtĩa na nĩtwagũcokeria ngatho korwo ũrĩ hamwe na ithuĩ mũthenya ũyũ wĩ wothe, tũrĩithie weekend ĩno, tuone wega waku, no tigi waku ũrĩ hamwe na ithuĩ, naguo wega waku ũthiĩ na mbere kuonekana thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ. Nĩtwagũtĩa na nĩtwakũnenehia thĩinĩ wa Kristo Jesũ Mwathani witũ twahoya na twetĩkia, amen, amen. Wewe matigari ma Ngai ndũgakue ngoro. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Ndacokia ngatho Jane David, Kathy, Kate Bless, Karathi Harun. Ngai amũrathime na mwĩke wega nĩ kũnyitanĩra hamwe naniĩ na gũthikĩrĩria mũthenya wa ũmũthĩ. Mũtindie thayũ, nĩ ndĩmwendete na mũgĩe na weekend ĩno hotani. Asanteni sana, thank you mũno.